Mutaaramu wa githomo na ureri mwega wa ciana kuma Nibs Technical College Lizzie Wanyoike nie nginyite mwisho fiu na ndina methugunda ma kwiruta muoyo ndeithia tu. Uhoro wa kwamba kuria kiuria kiu ugakiuria mundu moyaine arata kana no gathi social media ukandika ri kiu ni kiambiriria gya kuhona ni wikite wega ni kwiyaria kuri andu aingi muno makoretwo mathina-ini o ta macio no makeyaria maundu maria maratuma ciana ciende andu anini mende kwiyuraga makiria ni relationships okorwo ni thina wa mbeca wĩragwo thina ndũrĩ mĩri mbeca no ikoneka na njĩra ingĩoneka ni ukwenda guthi counseling ucoke wethe mũrataguo ona kana mũndũ toĩ mũndũ iguaga o handũ utaranaga uthie kuri wahata guthi ukorere kwina mũndũ ũngĩhota gũsolve problem kwiyuraga ti solution no kwiyuraga ni kurehera ciana mathĩna arataku mathĩna kiha na ndwaciarirwo kirerwo gikinya hau ri ugecira horo wa kwiyuraga aria na mũndũ thiogekwo counseling uhoro cio no unine na njira ya kwiyaria.